Nĩ icera rĩkĩrĩte arũmĩrĩri a Raila Odinga ũrugarĩ kaunti-inĩ ya Nyeri makiuga nĩ marakena kuona rĩu mũgarũ na mĩaka ya tene no mahote kuonania wendo wao matarĩ na guoya. Ta ũyũ ũgemetie ngari yake na mĩcoro na maandĩko ma kuonania gĩkĩro gĩake gĩa kũnyita Odinga mbaru. Atongoria a kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Nyeri makiuga maratanya agacemania na ikundi cia athuri a kĩama, atongoria a andũ ethĩ hamwe na ikundi cia ahũri biacara honge-inĩ ngũrani. Ikundi icio ciothe igacemania na Prime Minister na igakorwo cikĩmwĩra ũrĩa tũrenda, no tũhana ta andũ a Nyeri nĩ tũĩ maũndũ marĩa tũkoragwo twĩkĩrĩire mũno, maũndũ megiĩ gĩthomo, maũndũ megiĩ ũrĩmi na maũndũ megiĩ biacara. Thutha ũcio nĩ agakorwo na mĩcemanio ya mũingĩ matũra matiganĩte ma kaunti ya Nyeri. Nĩ tũgũgakorwo gũkũ Nyeri taũni, nĩ atanyĩtwo gũgakorwo thaya, no toguo ndauga mĩbango ti mĩrĩkĩrĩru, kũngĩkahoteka nĩ agathiĩ Mathĩra, Karatina na nĩ agathiĩ Mũkũrũ-inĩ. Gavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi ũrĩa ũtanyĩtwo gũgakorwo hamwe na Raila Odinga akiuga mendekithia ma aikari nĩ megwĩkĩrĩrwo makĩria. Ũhoro wa go support biashara iria nini iria twitaga micro and small, tigo ci support na maslogan na mĩario, meaningful support gutigirira ni marona mbia, ni marona technology, ni marakinyira thoko, kambuni ciao ni irakũra. Naguo mũingĩ na mũno arĩa maramũnyita mbaru makiuga mena matanya mao icera-inĩ rĩrĩ. Nĩ twetereire Raila Amolo Odinga tondũ nĩ tũĩ maũndũ make, ni mũndũ ũngĩũka gũtwĩra atĩ nĩ gũkorwo na continuity na ũrĩa tũraikarĩte twĩna President Uhuru wa Muigai wa Kenyatta gũthiĩ na mbere kwĩna thayũ nigetha environment ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrutĩra wĩra ndĩgakorwo ĩkĩgagio. Mũrĩmi akorwo nĩ kahũa-inĩ gũtirĩ kwagĩa na njĩra njega ya mũrĩmi gũkorwo akĩheo mbeca njega pa kilo. Koguo nĩ kĩndũ kĩa mbere tũgũkorwo tũkĩra atongoria aitũ. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ atĩ nĩ mbeũ njĩthĩ ĩkorwo ĩgĩsupportwo na mbeca iria maheagwo. Ihinda rĩrĩ andũ nĩ mamwetereire mũno, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ okaga akahana tarĩ oka ehithĩtio ũguo tondũ ndakoretwo anyitĩtwo mbaru na njĩra njega. Okwa ihinda rĩrĩ nĩ mũnyite mbaru wega na nĩ mwĩtĩkĩrĩku na andũ nĩ mamwetereire. No ona gũkĩrĩ ũguo mũmbunge wa kaunti ya Nyeri Rahab Mũkami akĩũria atongoria na mũingĩ wa Nyeri kũiga thayũ na gwĩthema gũtumũra ngũĩ iria ikoretwo ikiumĩra mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti kaunti-inĩ ĩyo. Mutige gwĩtĩkĩra tukorwo na mbara, tuonekage Nyeri nĩ ithuĩ tũrũaga. Mamwe ma marĩa aikari a Nyeri marauga mangĩenda makorwo magĩkĩrĩrwo mũno nĩ ũhoro wa mawĩra, ũhoro wa wonjoria na ũhoro wa thayũ icera-inĩ rĩa Right Honorable Raila Odinga kaunti-inĩ ĩno kuma mũthenya wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.